Kanitha-inĩ wa gathoreki wa Christ the King County-inĩ ya Meru nĩ kuo thikabu Sanesius Mugambi arekereirie ndũmĩrĩri ya ngwatanĩro ya thikabu wa kanitha wa gathoreki arĩa maikĩtie ihoya kũrĩ mũingĩ makĩũria wĩtheme na ciĩko iragarara mawatho na makĩria ihinda-inĩ rĩrĩ bũrũri ũrarĩkĩrĩria mĩhang'o ya kwĩharĩrĩria gũtabania gĩthurano kĩa mweri tũrorete. We have become used to breaking the law in order to seek personal benefit. We often disobey traffic rules, overload our vehicles and overspeed. We forge documents and engage in covering one another. This is why corruption thrives in our country, because we use corruption to short-circuit the law. Kuna njokanĩrĩro gatagatĩ ga President Uhuru Kenyatta na munini wake William Ruto ikoretwo igĩthiĩ na mbere kwa ihinda rĩu. Mũthikabu Mugambi augĩte ikinya rĩa kũrehe aya erĩ hamwe nĩ rĩhĩtũkĩtwo nĩ mahinda kuona matigarĩte thikũ 29 tu nĩguo wathani wao ũkinye mũthia, na oho erĩ nĩ marĩkĩtie kuonania mĩrũgamo yao ngũrani ya ũteti. I don't think this is the time for uniting, because each one has a party that actually we want to follow. So I don't think this will continue for long. But we are scandalized by that. All we have to do is we pray for them that they do not continue like that, because the children, everybody is hearing. Athikabu aya oho maugĩte ona thengia ya gũkorwo gĩthurano kĩnene gĩtigarĩtie ciumia nini tu nĩguo gĩtabanio, aruti wĩra a mũingĩ matiagĩrĩire gũtiganĩria mawĩra mao amu nĩo mehoketwo nĩguo gũtigĩra honge ciothe nĩ irathi na mbere ũrĩa kwagĩrĩire ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa ũcenjia wa matamu ma ũtongoria. We count on our civil servants to be faithful and law-abiding during the forthcoming transitions and focus on service to Mwananchi and not so much about positions in the new government. Kũringana na athikabu aya, o Mũkenya nĩ arĩ na gĩbarũa gĩa gũtigĩrĩra nĩ aragacĩrithia thayũ, na nĩkĩo rĩu maroria mũingĩ ndũgetĩkĩre kũhũthĩrwo nĩ ateti amwe nĩguo gũcũgĩra ngũĩ. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.